nete tungihota gwika nigetha twigitire hihi kumana na mirimu especially thaa ici kwina heho tutatuika ni tugukinya he ndagitari muci kuma muci ukwendaga umenye wira waku ni responsibility yaku kumenyerera wira mundu ngicumura waku ni muthara uria Ngai akuhete aukuo muthenya riu kwendu mathiaga tondu mundu ako ni Friday agathie jatirira guthie club na guthie aratake haria gucoka guthie guikara sherehe ethi aikare handu ja handu na karuhu uguo aso aikare matatu mana ndo tune heho akahoro ni ruhuho rona kimagwo na tima mura uri nabiri gukorora yabire kunyo ni homa riu kwenda wigitire hindi ya heho tukareke uhuru ni heho itegugutithia akwa ni wira rathi uhuru ni kaheho ya this ni wira ragithie kuruta not iwe mwene thie wiandike agadio kani corridor ya ba kana ni barada ya kana yakonge wihurithie heho ukagutwara ni rwarire ucio kundu kwenda wimenyerere hari uraikara nati korwo hena urugari undu uria ungi andu meka kwendu mendaga kunyirucia kuma fridge ona hindi ya heho kuna mundu kwenda ice ini kwenda kuona kuria ice cream akoni mundu ajoye kwenda mucubure uhete makiria uraita mai na gukuja ndu akuheha riu kona riu hindi ya heho ningi coke hehie mwiri na indo ta icio ona kontu anywa joyi ona kono soda ona mai maru ya kumimite fridge ni ukurwara no rware kwenda marwaragio ni maciri maiganite ukurwara hamaru na hutie maniuru yes ko yabire mumero ithie kinya kunyuru ukwenda hindi ya heho kamanya ni ya heho ukagitira mwiri na maundu maingi ta macio undu ungi ni wende mundu wina homa ani arakorora muno ni aramira rutire mutwaranite nake kinya kirabu ni mundu wina homa mwiri inukie na homa ciake ni gukurwaria okay ni kugwatithia nakiona uguo niguo riu na ningi ona ungicoko ungikirwara wone mundu maria urageria gwika makugitira matiraguteithia niguo riu ona weithie kuona ndagitari otene waithondekwo tene handu akurekereria riu yumi maniuru ithi mumero ithi kinya pneumonia niguo uroka gutwara ria wi handu horu ona guthondeka ni bei iguru tondu kuma kinya thibitari riu kwendaga ungiona thina ukarorwo tene hindi ya heho ukagiri kwigita na heho ukihurithie heho itari haria ri ona one kindu kwina heho muno mundu ingire ngari ana makiri ngari akie kinya munyo witagwo AC ahehie ngari yu tari bara yes ni ukurwara riu agokwira heho tika kuongerera heho hingi na oria urakura niguo mwiri waku thiago immunity ni rathie thi ukura indo ciothe ithia irekanite ndita niki tumaga homa iria tuheagwo ni ciana igatuigathi uguo na taru twana tukaga thutha wa thiku igire ni twahona ithuĩ ungiheo homa ĩyo ya mwana wĩgira ndirikite wiki ithatu no menya ciana ni hona ni mĩrĩ ya ciana ni ndi yakinya thi ndirahurwo ni thi muno ni kumahona na muno na mwana wagirwara handu kona gwake ni thiku imwe kana thiku igiri ahonire ni ahona no ru mundu mugima ru system ciake riu niko cihurangitwe ni maundu mathi riu tari ndikanga ni bũrũri muri ndikanga ni Gen Z na tia gas na maundu mangi mari meku na economic issues na mathina ni kure maheho mundu na capacity ni kure maheho makinya uchumi na homa toheho ya mutu toheho ya Ngai na homa cia wagi wa mbeca na ciana itire na ni no stress yo yothe riu goka yo ngoro maru kwa homa ya gudra ni kuigwa the very fast in fact and you can attest ai ko handu maigagwo the homa ni arume arume gije na hota kuya remote uramenya mundu akuete thi yothe na mugongo akua mutumia agakua ciana agakua nyina no asaja gitare rimwe ni rata na muno koragia rona kuruga ndu ngete kurugama nyonaga muno koragia no tondu kwenya metagwo the straw that broke the camel's back ni mundu akwa capacity ya tiketi ni nini muno rona kwa kanini akijira kama na ngete kurugama let me tell you arume magirwara homa nyumba ndikarikaga na kiduve itindi akunikirio au giteini ngira arume meyumiririe thini nditu ni jesegire mundu akumuthara wake
akone kumurumĩrĩra yes nĩ nyonaga kaingĩ tũngĩhingana rĩ andũ mũno oraga initiative ũgekĩra karobo kana whatever maĩ-inĩ ũkahihia na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo I don't know why I'm forgetting that ka white ka thing gĩtagwo rĩrĩ niko kajika nita kare kahab is it okay gwika maũndũ ta mau mega kwĩ andũ mateithagia mũno steam na mũndũ akahona na agoka wega na maũndũ mothe mendaga caution kwĩ andũ mahiũhagia maĩ macio mũno nya magecina maniũrũ kĩndũ gĩothe kĩendaga with caution o limit no limit how much ya chemical ũrekĩra na ona maĩ matherũkĩte tigũthũkia maĩ atĩ ũngĩgũthũgwa nini magũcine nĩ ũguo nĩ wathira rĩu kwendaga ũgatuĩka careful kwenda kwa ciana ndũgeke ũguo kwĩna ciana tũmwana no ngĩating'erete gũthĩ kĩrai kĩu kana agerie gwĩka ũguo ũtarĩ hakuhĩ gwĩcina rĩu kwenda mũndũ akĩmenyerera at what point ndagĩtarĩ iniũrũ rĩngĩthiĩ rĩu rĩkĩre ũtuĩke mĩrimũ ĩyo nĩ yauma kwĩ basic tondũ tarĩu homa nĩ kĩndũ it's normal ĩtuĩke nĩ yatuĩka chronic nĩ mĩrimũ rĩu nĩ ĩtuĩkire beyond ndikuga repair kana nĩ yatuĩka chronic serious chronic nĩ kuga nĩ long term nĩ mũrimũ ũtarahona tegu mũndũ ngoretwo na homa the last 3-4 months anyita ũguo kana o mũthenya for the last 5 years mũrimũ wakoma mahinganĩte icio rĩu nĩ chronic na no ĩkorwo kĩnyamũ chronic sinusitis ĩgakorwo nĩ chronic infection ya maniũrũ kana reaction ya maniũrũ kana sinusitis rĩu kwĩ mũndũ akorwo na mũrimũ wa sinus even for 10 years you follow sinusitis nĩ irutagwo nĩ irutagwo tarĩu ũngĩhũrwo mbica yonekane maniũrũ mahinganĩte kũu thĩiniĩ mena growth ciĩtagwo polyps mena kĩmira gĩkwamĩte na kũu thĩiniĩ kwĩna irio irakũra na kũu ciĩtagwo fungus ĩno anyita ũguo rĩu fungus nĩ ta mushroom gĩkuno na kũu thĩiniĩ no nĩ mĩthemba ya gĩkuno ĩno ti gĩkuno gĩa kawaida kĩrĩa andũ marĩaga rĩu no nĩ family ĩyo noko nĩ kwana ũguo ĩyo no ngĩhe mũndũ ndawa ndangĩhona no mwaka ũthiĩ hau ũrute gĩkuno kĩu kana fungus ĩyo kinya mĩri yayo nĩ anyita ũguo no wega wa thikũ ici ona ũngĩthĩnja mũndũ ndũkũnidi kũmũtinia handũ iyo na nini ini gwĩ technology rĩu thia tũkagera iniũrũ harĩa rĩigũkĩte the natural opening rĩu ekĩra kĩndũ hau thĩinĩ kanyamũ karaga kamera rĩu tũkwana thĩinĩ iniũrũ screen-inĩ ũgacoka twĩkĩra instrument o fine instrument tũkaingĩra kũu thĩinĩ tũkaruta mũrimũ ũcio rĩu ũkiuma kũu gũtirĩ mũndũ ũkũmenya atĩ uma kwa maniũrũ atĩ uma service ya ngari ya maniũrũ tondũ nĩ yathondekwo tondũ kwana nĩigĩte mũiniũrũ wĩkĩrwo plaster tumwo na ndigi andũ othe mamenya kũndũ watinĩtie iniũrũ tondũ andũ thikũ ici makĩenda gũthakara matiendaga maũndũ megũthũkia mũtikwenda irema mũtũrĩre nĩ ũtũrete irema ciana thĩiniĩ tũtirenda ciana nja nakĩo noguo rĩu koguo maũndũ macio no mathondekeke no endaga ũngĩona thĩna ndũrathira ũcio no atuĩka chronic rĩu gũkĩendekanaga rĩu ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makarora makona na gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tiguo no makawĩtĩkanie nake maũndũ marĩa mothe ũngĩrwo no ũngĩ kwani ngwĩre fine ndagĩtarĩ tũkwe ndawa cia gĩkũhonia no ũcoke kana ũthiĩ ona kwĩ mũndũ ũngĩ kana ũke ngwĩre reke tũthĩnje uge aca ngĩre handũ hangĩ kana he ndawa ngwe ndawa ũhone no noguo rĩu ona gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwendaga nyamũ ta open discussion ũyũ nĩguo mũrimũ waku na options ciakwa ihana atĩa akorwo nĩ kwenda mbica ĩkahũrwo mbica ũgacoka he options no wĩkĩrĩre mũrimũ waku to kũmĩrũ ũngĩkĩra mũrimũ wake akorwo ti mũrimũ mũno no ũheo ndawa no ũhone kana no ũheo ndawa ĩkũhona ningĩ ũcoke ũheo ndawa ingĩ kana no ũthĩnjwo icio ciothe nĩ options cikoragwo kuo no wambĩrĩria na ndawa ĩgĩkaremwo ũgathiĩ gũthĩnjwo hĩndĩ ĩngĩ no anyita ũguo rĩu but always feel at home and always feel free to agree or disagree nĩ kwaranĩria na mũka debate tondũ no uge ũgwĩka na mũrimũ waku na ti ũru na nĩwe matua watua na ti ũru yakorwo nĩ mũndũ ũrakũnina no ũgĩikare naguo ndagĩtarĩ we are in an era of cancer cancer ya maniũrũ how common is it na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩrehe cancer ya maniũrũ cancer they are not all that common no nĩ part of what we call aerodigestive yani kwa maniũrũ kanua mũmero kwa cancer icio gũikũrũka no rĩu thĩna wa cancer nyingĩ cia maniũrũ nĩ mathĩna ma gwĩyethera how so number 1 kũnyua thigara tondũ nĩ ragera kĩrĩa no nginya ndogo yambe atĩ nĩguo kĩruto kanja maniũrũ smoking habits andũ matige kũnyua thigara thigara gũtirĩ ũndũ igũteithagia no hathara
Not at all. Nita kwa negere ekinae besha ya kura bakwa uka gutema. There's no point. Kabudo kwe nina. Na no dikushi there's other things being smoked. Ini shisha. Shisha. Ini. Kira na cigar. Cigar siothe. It doesn't matter. It doesn't matter. Ini ndiko nina ore nina. As long as fakirero ni medicinal still. Ona bagi to modo bakanza. Bagi ni tumeguruke. Oh yeah. Kwena manyua bagi makaguruka. People are different. Not itogo. Not a joy. Kuma do kunyo kureti ya joy na ode na thina. Modu kunyo gashiwa half a glass abiri kurwa na bayo. Ini mwage bayo. Nato dowe ngujo modu ko kwirite. Nikaba wegi thina modu mashi. Okay. Ini onye ruko thigara isho shisha bagi modu mashi modu twiga adu matikele. Right. Apart from that, then also ogebra kuiwa drego wega oge gwithitari ali. Tokumo do kunyito muri musho kumo do kunyito kinyane lung cancer ndere yanyo thigara ya mudu. Oh yeah, that's true. Ini no kino guru kwenda ka ogebra kuiwa drego wega oge tene to merimu meigi oge tene no thodekeke. Ona cancer oge tene ni guthodekeka raithi ona tena bikari. Bina ukaorekera ni muri utabe mwiri wothe. Which I think dagetari ona tugetiri hare. At what mwakare twagirwo ni kweka a full body check up maita maigana to be safe once. Na rĩrĩa ũreka ũgwĩkayo magego maitho maniũrũ everywhere hana then but over and above that onogikomeri kwa check up tuge wiki ino no by next week kugoro iguni kuratura kana deni yatura shoka ndukaigate ndirari kuu na matinona ini okay ini tondu mwiri ni uri system shago ku alert nita alarm Brugu alarm ni ahuru kana koni gari yako ikuga na kasa inkara flash check engine check water check this do no makamwire ku alert ukarura lakini alert ya bere mwiri ni ruo hadu haratu hena dina pain ya system ya alert do something is wrong okay do no take an interest hadu ko higana tagu kuroka higana te ni something is wrong something is blocking you follow umudragi kumiri iyo kare muni kumiria nigyo gina krita weight loss do one uruze 10 kilos 20 kilos in the last 3 4 5 months natiwe wage na weight loss journey inonyi to guru yini mudrare yone kido abagiria na lose weight to wena TB ni lose weight na cancer ni lose weight no gudile kwenda kitantore ya moni lose weight can you add weight substantially so it's a sign of something going wrong no tondu ikaragia ndagitari tondu maundu ma ni makona no ni hire ritu ria gukirikiria mundu angenda kwaraniria nawe ri angi kunyitana njira riku riu namba yako ya thimu ni 0722 51 7611 0722 51 7611 na garagwo nyumba guko ni rubitagwo Landmark Plaza garagwo ya mbere Landmark Plaza ikoragwo opposite Nairobi Hospital nitamukaribisha na ndakena gukorera inyuke kukyo muthi ni ngatho muno Dr. Gikonyo ni guka kunyitana na ithuĩ mwirari wa Kameme TV na kiugo icio ni ciĩgie mathina ma maniũrũ na infections iria ingĩgũkora kũu ihinda rĩrĩ ũrĩa ũngĩka nĩ kwĩgitĩra kaba iniũrũ rĩaku na kĩndũ warm na wakĩrwara homa ndũgagĩthiĩ ũkĩtambagĩria andũ arĩa angĩ nĩ wega gwĩkĩra mask but makĩria ma mau mothe ngĩigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe ngĩigua nĩ ũreka atĩa na nĩ homa ĩtarathira kaba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tene nigetha ũkĩrorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nigetha tũkorwo tũgĩgĩtereta na tũgũtereta na mũtaaramu wa kĩndũ gĩgwĩtwo data kana data specialist na gũtuĩkaga data is power ũgwĩtwo Kennedy Wangari kuma kũrĩa mwena wa UNEP na nĩ tũkwaria ũhoro wa itemi rĩa mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kana ICT thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere to gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nĩ thĩ handũ ya rũma gũkora mbeũ njĩthĩ nĩ marahũthĩra technology kana ICT muno makiria hakinya ona ni kubanga mirurungano na but play kana era ICT iguthaka role ihana atia hakinya ni utongoria-ini ni wega tugimenye tondu rikana maundu ni digital rigu twerirwo gutiri gucoka na thutha ni guthie tuthiete na mbere na rikana turi oho ri wahota gukorwo we niwe muhotani witu wa kana haria thini wa *317# ririo kurika kuona wikire ciringi ciaku 70 kana all the way kuma 70 nginya 1000 ucoke ucagure gathanduku between gathanduku namba 1 all the way